Nehida Riagusha Jamuru Ona Tarada Inspiration Mathekania Ona Mweke Kuria Dorama Toy Kaine Kana Platform Jeff Kuria TV B a champion. Kama ndio demo sani. Yo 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 yani dina ginya isi ndio si tago isi. Tago ya pads. Kana ya pads ka si tago ya pads. Ni ndio studio si yago thesa. Ndio si yago nyitirira tu. Ha. Ndio si ndio karari. Timu no atuira ora si tago ya menya. Mena. Sio. Ehe. Tu no menya ndio si demo sani rio. No maka ndio na tudre di ke. Rafu ndio si kama wele ni gore gatire kiro na ndiraria. Eh. Ehe. Thina mutheri, thina mutheri. Ndakunyita ũgeni gũkũrĩ kwa Jeff Kuria YouTube channel. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ taranda. Na ndirĩ wika, nĩguo tũgũkorwo twĩna mũgeni. No harĩa tũrekondagĩra, tũrekondagĩra handũ hetagwo Elysian Resort. Elysian Resort nĩ mũkawa mwega mũno. Handũ ũngĩũka na bamĩrĩ yaku, ũngĩkĩra maruga, ta ũhiki, baby showers, o ũrĩa wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩka. Mena hoteli, mena conference rooms, makoragwo na iharo, ni kuri rooms, ni kuri bar, ni kuri restaurant, kira githo ngienda andu agatubia chai guko ni muingi guko. Karibu sana Elysian Resort. Woka guko ni kwa Father Maina. Father Maina ni gukoragwo rugamirire mena muthi twitagwo ru wakinya hau uge bi mugeni wa Jeff ni kuhewa special offer. Karibu sana umuthe tukorwo tukiari horo wingi uthaku wa mithako ya ngerekano. Niki ni umenye ndambiriria ndi muthaku wa mithako ya ngerekano kuria primary school, high school, soka gidi Kenya National Theatre gikarako na area Kenya National Theatre kware hire githina githi River Road arure ni the passion muno ndathiete KBC na ngika auditions tugitwa ndio ta ngari ta siamira tukori na mwanake wi haha kwa ni kuri account yake ya Mbu na agikaraga kuri honi kire nyingi muno ya gutura marito make ni kuri umite ori akuri agiciarirwo. Karibu sana. Asante sana. Kenyash. Ye Kenyash. Tabita buruke marito maku moza ma M-Pesa. Marito ma M-Pesa ni Alex. Alex Wamatu. Alex Wamatu. Wamatu. Ehe. Wamatu is my mom. Wamatu ni maskai. Ti maskio. Ti Wamatu. We utikani Wamatu. Wamatu. Matu. Matu. Ehe. Ya katakati ni akune rireko. Ya katakati ni jokona. No direto magira mono. Alex Jokona Wamatu. Yes. Ehe. No direto kureto mira. Ehe. Nireze kutumira rea maze. Ehe. Jeriru ha mwemuto. Mwemuto ni gavete. Kiambu county. Honi hodasi ya riru. Muga kafete kana gavete. Sio the. Iri raigira. Iri abere yoka. Gavete. Gavete. Sio the. Honi hodasi ya riru. Jeriru ha ni mutumia. Of course. Asantu wa single mother. Of course jeriru ha ni soso. Na my mom. Tuhanana. Ene. Tuhanana kure wole shushu. Kabisa. Leule. Mureiga na kwanyi. Zutore ya tato. Wabere niwe. Of course. Wakere. Ne muiretu. Etago. Etago jeri. Wagatato. Wagatato etago shiro. Shiro. Yes. Na leule. Ne mugi karana gia wega. Goi karania ne tu karana gia wega mono. Ne tu karana gia wega. Tureyanini. Uwa madhile maudu. Adokira modu ni adhile. Siake, sisa yako wakere ni ahikire. Wakatatu ni wanari kilisukuru. High school. Ene. Ugo thomera ku? Kuria gwita guo Wangige. Tu Wangige ndathomere gacukuru getagwo Kibiciku Primary School. Kibiciku ni ndikuru. Ni uwe kuwe. Ti harai huna Mwemuto ni handu ha walking distance. Hau niho ndathomere primary. Ngirikia primary hau ngiingira ka high school getagwo Imperial High School. Ikuyo. Handu hetagwo Njathaine ni hau gatagati wa Kibiciku na Mwemuto. Ehe. Lakini njugaga ni kahingirwo. Agatware kiriga kihingo kahigirwo niki dimenyaga niki ya dimenyaga niki kahigirwo raki jugaga ni kahigirwo ni gathirire guthiraga thirire koni ho ndathomire high school gasukuru kahigure to ta gubaro school o kare ka gubaro kare ka gubaro na wathi thukuru wa gubaro thiko gwa kan kuhituka thiko gwa kuhituka ni lahitukite we thithero ni riri ni ona riu nona finances akora riu rarero ni soso na my mom gutiri na abia ki ikara hanini sukuru tutirone ile ingeingira tondu wa gafia riu ha ga sukuru gaka geta kwa imperial ga aga customer aga ndwa guthi guthoma ku andu akuru agigacenjia gagikorwo ki anyone can join eh riu ha uru ni ho mathi onire ha na mundu arathi guthoma miaka iri icio besa stigie nema tukiingira ku ku ni kwa ndwarire
lakini rĩu nayo ndaingĩra ũguo ũguo tu form 1 to ndaingĩrire rate tondũ wambia rĩu kũingĩra rate ni principal agĩcenjia kĩhũra tu mathabu hau akĩonaga haha hena business opportunity agĩcenjia mĩaka ĩrĩa agĩmĩcokia kĩ ĩna na no menya mani mathĩ ebangĩte na mĩigana ebangĩte na mĩaka ĩrĩ rĩu ũgĩgĩthukuma ngĩgĩcukuma Yo mama wega gogo zuku. Gogo mama of course form 1 da domire wega. Ngigira form 2, form 2 ni hoanga maisha ma biri nyingi kurehe gathina. Ngikinya handu ngikwit sukuru. Aya. En. Yo kuma sukuru kuma. Kuma sukuru. Twangire handu tukiuga mathomo ti thuru ari. Mwina wika. Devika of course, devika rankini of course yare todo wa school fee. Of course ngikwit miaka timiaka miri tatu. Miri tatu ngiende ku handu wira. Waki. Nona kwa karagi rĩu hena ya maka karagi lakini rĩu hena ragi weho witĩkaga gũkũ thĩ rĩu ithuĩ rĩu ũrahuraga na dasta na maka ti dasta ithuĩ tũthiĩhuraga na dasta tondũ rĩu no menya kũrĩa ndarutaga wĩra nĩ cukuru wa international rĩu no menya mathomaga mahingaga rĩrĩa ithuĩ tũhingĩte mathomaga rĩrĩa ithuĩ tũhingĩte rĩu rĩrĩa mahinga nĩ mathiaga anga nĩ macokaga makwao rĩu magatiga rĩu cukuru kĩ manyumba marĩa maikaraga mathondekwo rĩu ithuĩ rĩu twathiaga rĩu gũthondeka gũkũ nona gũkũ thĩ rĩu na sandpaper kũruta marangi macio me kũu thĩ kĩ na kĩ nĩ ndiguaga ũru mũno tondũ ndiarĩhirwo na ona ndũrũrũ hatirĩ nĩ wagũtunyire nĩ mwene cukuru nĩ contractor ũrĩa wahete wĩra mwarĩtu ũrĩrĩhagwo kĩ of course ndarĩhagwo o mũthenya magana matatũ omuthenya omuthenya magana matatu lakini rĩu no menya ndandĩkĩtwo ndĩ andainje rĩu ndaingĩraga gĩthiri rĩu rĩ nĩ gũcoka thukuru cukuru of course nĩ ngũthoka atĩ nĩ ngũthoka nĩ ngũcoka cukuru of course after mĩeri ĩtatũ maica ngĩona haha anja maica ti mega we ngĩthiĩ ngĩarĩri mathĩ na cũcũ ngĩmera tũkwenda tũbange tũtwarĩ na principal tũgĩthiĩ of course tũkĩarĩ na principal agĩtĩkĩra kũnjoya back of course ngĩcoka na tũkĩiguana ndĩrĩrĩhaga o kaho o kahora o kahora o kahora kidogo kidogo ndacoka cukuru nĩ ngũriganĩrwo gũkwĩra nĩ nyinaga nĩ ndainaga na bado nĩ nyinaga wĩ thukuru ndĩ thukuru ndambĩrĩri kũina ndĩ class 6 rĩu ndacoka cukuru of course ngĩenderea na wĩini ngĩnyitanaga kurubu keho tũkĩambĩrĩri kũina tũkĩrekondi karwĩmbo gaitũ ka mbere ndĩ form 2 anga form 2 gĩũka kũrĩkia twarekondirwo nĩ ambassador no rĩa ambassador ũmwe ũrĩa warĩ ũrĩa wanyitĩte kũnyita ũrĩa ũmwe ndamuona no rĩa incarnate watoto vifa watoto vifa ne ya watoto vifa ũcio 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 nĩwe watũrekondeire rwĩmbo rwitũ rwa mbere rwetagwo atĩa rwĩmbo rwetagwo hii nĩ ndiũĩ kana nĩ funguo kana nĩ kũjeni katĩ icio igĩrĩ ehe nĩ ũndũ twarekondire rwa mbere agĩtũhingũrĩra mĩrango twĩ bomu tu tũkĩambĩrĩri gũ perform makanitha tũretwo kanitha tũga perform tũgetwo gũkũ tũga perform of course tũkaheo magana matano maciĩtaga token tũkaheo ta rĩngĩ gĩthaa ũguo tũkĩona haha no tũ survive tũgĩkomborera kĩ tũgĩkomborera kanyũmba wĩ form 2 of course ndĩ form 2 wambie kũikaria wĩ form 2 form 2 form 2 nginya thaa ici ndĩ ndacoka mũciĩ mũraikara nao na mũraina nao nĩ jamaa ĩhetagwo Boaz Boaz nĩ twainaga nayo kĩambĩrĩri kũikaria ithuĩ twĩ wika tũgĩcukuma maica tũgĩcukuma maica of course ũramenya rĩu twĩ cukuru rĩu nĩ tũrona tũma show maingĩ mũno ketũrĩkie form 4 kamaica matũikarĩre rĩu rĩ hĩndĩ ĩno mũraina rĩ kũina makanitha-inĩ nĩ kũ kũngĩmwathire kũnene no kanitha tu kanitha arabu tũkĩgwĩra interview KBC haya he show ĩho yokaga rũcinĩ yetagwo anga nĩ good morning yes good morning Kenya anga nĩyo tũkĩgwĩra interview kũu rĩu no menya rĩu ka interview bado nĩ gatwambatia karevo hanini gagĩtwambatia karevo gagĩtwambatia karevo rĩu kũu tũtianyitĩkaga mwĩ TV-inĩ twĩ TV-inĩ na nĩ mwĩ mũto ithuĩ nĩ twambere anga kuonekana TV-inĩ rĩu kũu mwĩ mũto cukuru kĩ twanyitĩte wega biũ nĩ warĩkia thukuru form 4 warĩkia maica nĩ mambia kũmũikarĩra ũru biũ mamũikara na njĩra ĩrĩkũ rĩu no menya rĩu mapasta marĩa matwĩtaga tũcũ tũtũ twa kanitha cibitũ tũ perform kanitha anga makĩhũra pause
ndie kana matiguagira tha tondu twi sukuru eh anga hena gafeva kihokare twi sukuru eh twi sukuru anga nimona ah isi ni mwana nini ni njega isi na ni siraina na siraina gospel eh isi ngeto sinyitirire eh anga twari kitu form 4 ah magiturekereria uru muno eke tumashuma tiroka ah nimwagirirwo kuri hakarenti ka nyumba aya kurekodi bado no murare kodi nyimbo tondu ambassador nego tuthiria tuteithagia tutiarehaga kindu ndu akona ndu ni yakinya handu ndu ni yakinya no menya mundu uraguteithia kwanja kurekod ndu ngiti ndu kimwira ati ndire na fea ndire na kiki ndire na irio cia kuria ndire na irio cia kuria ndu twahuraga kagoro kumia gavete nginya buruburu yeah mm magoro magoro ugu arafu tondu wori moi tondu ni tuonekanire tv ni tutire na ndu amuta matuone tugigathia na gutiari mask twatwikanagia na kangemi eh twikanie ugu na kangemi afutukanye ta Westland. Aha. Roko ta gari. Yo ta gari. Tuti shortcut turabuata. Turabuata bara ta gari. Atuikani oguo muthurua nginya buruburu. Mhm. Na hwaini oguo oguo. Riu thina riu ni hindi ho twathiete oguo mani tugikinya studio. Producer agitwira hi. Bado practice ndiregwa bado mutire mara hora practice wega. Riu nyue kani atire no menya doe kana tuhuraga kaguru. Drona muso ke musie muthi mugothe tease wega no menya riu thaicio bethe mumigothete akimuraki ni hari agamira ati mutigothete tease ehe of course tokemo eh kebidi tumwire he nekuru tuo kamaguru na gusoka turazo kamaguru na tutirite ka karaji agitura atire nathe na basie kani atiriri umuthi komane guko ndu ni kwa ambassador eh komane guko. Of course mukome studio mugeka practice ti ate mukome ayeyeyeye tiko koma gotiri tara cia gukoma ciage eh murare mugeka tizi post tokirara tugeka tizi ko na tukirekodi the coming morning ruboreta gwata ru murekodire runa ru rweta gwo ni akaru ndu ru reku jeni eh roina gwata taina hanini kujeni tu musifu dala yangu kuja uguo eh gafuro kawe kawe gafuro kujeni eh kujeni twametaka moke moke to musifu eh ni mukirikia riu niri wauma kafete kwanyu niri wathi kuikaria o india daimine gwito de form 2 ndidamenya uguo ngari horo wa riri mathina maya ni moka mwa record video mathina mabiria guka riu niri watwikire nwehera ni woru na no maginya na ku riu ni handu kanyamu keho gekikite riri riu of course he deno current karatu twara iguru tuki approach pastor omwe kimwira he pastor ni kwa nungire mathira ni maingi kimwira hatire na thina agiturihira renti ya mirigana itatu arafu agitwira riu isi damurihira nicio cia muicuria ngamunengera tondu bado ndenda kumuhingurira ki ka biashara to higurira ka biashara ka mama boga aja gao kiranyeni ega ka gao kiranyeni ki nurakira nurakira nyeni niwe vudithi igothe tuwe vudithi ya gukira uguo ndanyita uguo nyeni na kahio uguo thaisi ndiwe kana no hote uguo na ke boazare katia igothe tuwe hau no ka uniko ka biashara to higurirwo of course jamaa tu igiri di box ya gitwira no mukuru millionaires in 1 year how agi of course hena maudu atwere theire hau ona nginya thaisi tutire twanyitane kia twere theire ta tuhuridie mathafu mau tondu wenu kana na ungithondeka atia milioni imwe na nyeni hena itigurira kwira hena mathafu meho atuhuridagia ei hey. Nginya wari utuikara guo tugeciria mathafu maya mari mariko kuiri tondu atwiraga ati hena uri ungigambia kana hena uri ungiendia alafu in 1 year ukorwo milionea ithu tukigira box ka biashara katia ni rire mweri gataharite tondu ho murakiria niho turaria niho turega ki niho turaruta tiri tubesa tunini ona twaguthie riu thaisi ni turahaisa ngari esi gutire guthi maguru ehe twaga thaisi tuma manager riu man na kokawira kanye ni motigana na kori mweri umwe agagithira 1 month na mwaritwo bukathondeka million in 1 year umwaka ndwakinyire no waharirie wira ucio niwe kana ni boys hatire tutimenyaga no waharirie tondu tondu ga biashara we ni twahurire we ti thero ndio ni kibaithe giathire na mbere no me twathiaga kangemi gwika shopping ya nyeni manyeni mathukuma ki twiragwa ati wangigi ni ku expensive riu tukahurania riu nginya ki nginya kangemi arafu tutirenda nginya gutumira fare give out ki ukana 10 ni ki turora ki uni ki profit
Rĩu twathiaga kĩ? Twathiaga magũrũ. Rĩu mweka shopping mũkarehe. Lakini nyonaga bado andũ nĩ matũharĩrie. Tondũ nĩ gũkomba. Gũkomba, gũkomba. Arabu nĩ marakomba tondũ nĩ matũĩ. Hĩndĩ no mũraina. No tũraina. Rĩtwa nĩ inene. Kuja nĩ tumsifu. Kũu tũnyitĩte kũnyita no tũraina. Rĩu tũgĩcoka tũgĩcoka. Rĩu ririkana twarĩhĩirwo nyũmba mĩeri igana? Ĩtatũ. Mĩeri ĩtatũ. Ĩgĩkinya handũ mĩeri ĩtatũ ĩgĩthiĩ. Ĩgĩthira. Tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha nyũmba. Nyũmba. Tũgĩthiĩ tũkĩarĩria mwana wa landlord. Nĩ landlord mwana wake. Aikaraga na ithuĩ broti ĩmwe. Tũthiĩ tũkĩmwĩra, hei, rĩu nĩ kũnungĩte. Nĩ kũrumo. Kũrumo. Agĩtwĩra hatirĩ na thĩna. Rĩu gagĩkorwo kamũtugo o mweri wathira tũgathiĩ tũkamwarĩria. O mweri wathira mĩeri igana. Tũgĩthiaga tũkũmwarĩria. Lakini rĩu nĩ akinyĩte handũ agatũ understand. Tondũ bado ona nake nĩ atuonete TV-inĩ. Arabu rĩu rwĩmbo rwitũ nĩ rwathakagwo hanini. Rĩrĩa rita rĩmwe rĩmwe kĩ. Ũguo rĩu nĩ atuonaga TV-inĩ. Arabu mwana wake nĩ atwendete mũno. Gĩkinya handũ rĩu agĩtwĩra inyuĩ ona mũtikamake. Hatirĩ na thĩna. Nĩ ngwarĩ na ma? Nĩ ngwarĩ na mathĩ. Ona gĩkinya rĩu handũ rĩu nĩwe ũratũhe gacapa. Na nĩwe ũratũhe breakfast. Nĩ kwarĩ kũritũ. Kwarĩ kũritũ we. Gĩkinya handũ mwanake ĩno twaikaraga nayo tondũ wa kũruga na gathitovu. Rĩu getagwo atĩa? Gatogo. Gatogo kau gathitovu gakĩmũrehe igũrũ. Rĩu no menya rĩmwe na rĩmwe nĩ twarugaga. Nĩ twatherũkagia mboga. Ona mũtirĩ na maguta ma gũkaranga nyeni. Ĩĩ, nĩ mboga. No menya mboga by the way ndĩkoragwo expensive. Mwatherũkagia mboga ng'ima. Na maĩ na mũkame gũtho ũguo. Mũkarĩa mboga kabu. Ĩĩ nĩ mboga kabu. Ona cumbĩ gũtakĩrĩ. Ĩgĩkinya handũ gatogo kau gathitovu gakĩmũrehe igũrũ. Rĩu agĩtwo nĩ ma cousins make Comarocs. Rĩu kũu athiĩ Comarocs nĩ niĩ ndatigwo kĩ? Nĩ niĩ ndatigwo rĩu gavete na mathĩna. Ngĩcukumana na mathĩna, ngĩcukumana na mathĩna. Of course bado landlord ũrĩa mwana wa landlord nĩwe ũrahe breakfast na gacapa. Mwana ngana kũrĩa makĩona, hĩ, kĩmwana gĩkĩ nĩ gĩgũkuĩra gũkũ. Nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno ũraheo irio rĩ, hĩndĩ ĩno ũraremwo nĩ kũrĩha rent rĩ, cũcũ na mami marauga atĩa na nĩ wakĩrĩkirie thukuru? Rĩu no menya rĩu kĩrĩa ndekire nĩ kũmeherera ndameherire. No ũkĩona ngĩmeherera hatiarĩ hega. Tondũ mathĩ onake bado arutaga mawĩra maya ma kũhacũna gũkũ. Arabu thaa icio ndĩna macista maigana? Merĩ. Ndĩna macista merĩ. Ĩna mothe aya sister ũyũ ũbuatĩte nĩ e cukuru, ũcio ũngĩ bado e cukuru, rĩu nĩ mathĩ ũramarora. Rĩu niĩ ngĩona reke njeherere haha ĩ, tondũ ndarĩ sure, 100% sure, hatirĩ college ndĩrathi. Niĩ gĩakwa ndamenyire mathĩ anginyia harĩa form 4. No nĩweriragĩria, nĩ ũngĩendire gũthiĩ secondary? Nĩ ũngĩendire gũthiĩ college? Of course. Ona ndĩravaga gũcoka. Wendaga gwĩka kĩ? Mass communication? Yes. Ehe. Anake makĩona nĩ ũrateseka? Anake makĩona nĩ ndĩrateseka, kĩmwana nĩ gĩgũkuĩra gavete. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndathamĩte mwĩmũto, twaikaraga handũ hetagwo kamũtĩ-inĩ. Kamũtĩ-inĩ gĩkĩng'ero. Kũu rĩu nĩkuo ndaikaraga rĩu. Ndamenya kamũtĩ-inĩ tondũ anga ndathiĩte kanitha wa JJ. Hĩndĩ ĩmwe. JJ arĩ na kanitha mwĩmũto. Ehe. Rĩu makĩona kĩmwana gũkũ nĩ gĩgũkua. Lakini rĩu manjĩtĩte tu o mũthenya ũmwe thiĩ rĩ, menye nĩ kũ maikaraga kĩ, niĩ ngĩthiĩ. Ũguo ndathire nĩguo itarĩ ndacoka gavete. Ndwacokire rĩngĩ? Ndiacokire rĩngĩ. Nguo wĩnacio? Iratũ wĩnacio? Ndathire na nguo iria ndekĩrĩte, kĩratũ nĩ PM ĩrĩa ndekĩrĩte, nĩcio ndathire nacio. Ngĩthiĩ rĩu kũu, rĩu ndasurvivaga rĩu na ciao rĩu. Na no menya rĩu nĩ andũ anene. Tondũ rĩu ndiathiaga handũ. Rĩu eko thaa ici wĩna mbia na wĩigana ũguo, hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa? Ona ndũkende kũmenya. Yeah. Alafu rĩu no rĩmwe wakwa rĩu nĩ ndarĩ na dread. Wee nĩ warĩ na dreadlocks? No ina gospel. Na ndĩrĩ na gospel. Rĩu no menya rĩu ndĩ mũcani. Nĩ yo. Nĩ yo. Yani ndĩna nginya ici ciĩtagwo ici. Ciĩtagwo earbuds. Kana earbuds. Kana ciĩtagwo earbuds. Nĩ iria citiria cia gũtheca. Iria cia kũnyitĩrĩra tu. Ndĩracirikana rĩu. Timu no atwĩre ũrĩa ciĩtagwo ndĩramenya. Icio. Rĩu no menya rĩu thaa icio ndĩ mũcani rĩu. No mũhaka rĩu ndĩna tũdredi kĩ. Arabu rĩu thaa icio kamwĩrĩ nĩguo rĩu gatirĩ kĩndũ. Na nĩ ndĩrarĩa. Thĩna mũtheri. Wĩ kũrĩa Comarocs. Ũkĩingĩra kũu na ndũrĩ wacoka rĩngĩ. Yes, ngĩingĩra kũu na ndirĩ ndacoka rĩngĩ. Of course rĩu kũrĩa ndaingĩra, of course ti atĩ nĩ wĩra ndathiĩ. Of course nĩ gũikara. Rĩu no menya rĩu kũu kwĩna irio.
kwina kira kindu kiria ndirenda ru of course ndu nitu wira toto tunini ati twaguthambia nyumba indo ki na icio ndungiremo mundu urakuheiri arafu na handu agukomai hena tuwira twihwa ona ndwitagirira werwo no gutwambi gutwambiriria tu ru hau niho tugisukumana tugisukumana of course igikinya handu ru twikaraga bado na jamaa hitagwo Max. Max ni umwe. Max ni demoi. Boaz ni brother ya. Boaz ni brother ya Max. Yes. No mukuru. Ni Max. Ni Max mukuru. Ni Max mukuru. Ehe. Of course my karaga una cousins mao. Tuikaraga nduki, tuikaraga ndukenda, arume kenda. Nyobemwe. Nyobemwe. Of course ni kinyo bagine ne. Nyoba gine na igoro ki, riu no amenya riu ku niguo kwa mbere kuri ndathe nyoba ya. Da tiga gwito kanyoba rika mabati. Ku Rudi sawa fio. Eh. Lesiona my mom moyo ndereka wega muno. Eh. Moyo na nego akwa ndereka. Max agiuka. Eh, ruka. Utureka rari una Max ku riu ni uri riu no amenye thuthe hatire mundu we wira. Riu tuikarite ga sitting room of course tukirodera TV twatindaga movie. Wokira rucini ni guthambi ndo kuhura nguo ki kuruga taringi breakfast arafu mutinde mukiona movie. Tukirodera TV. Tukiona cio ino itagwo Just for Laughs. Max ona itheru ugwa kiuga he ukina tutindage guku muciye tuboekete tutigerie gwika cuino na taitheru ugwa na taitheru ugwa kiuma ihenya akiengera handu hetagwo Maisa githi akiaria na andu acio Maisa ni guku ehe Maisa ni Maisa ni ni opposite to Comaros saidi ile ya Kangodoron ku ne kuria ma players ma footballer maguku Mathare Kibera ki ku ne guo mathiyaga kuvudithia muvira. Of course age diku ni mari makamera manene muno no menya kuihuria thungu makamera ma machine ma ku edit ki ku agithia kiri na jamaa iho ni mari murata na jamaa iho ku thini kimena hena ga shoot renda kuambiriria ki aha makihuana after week mo to kiambiriri we kare pranks Nairobi ni thu andu ambere fio kuambiriri ku prank andu Nairobi ino kana Kenya kenyuge Kenya ni nyumwari akerithu twari nanya mwetagwo Crazy Kenyans inyumwokire after ithuwe gukite mbere ya nyu Crazy Kenyans Crazy Kenyans yari mbere ya Max twamekagira hari ya KTD Plaza naona KTD Plaza junction ya Tom Mboya agana Tom Mboya na guthiogwo we handu hau ithu twari andu ambere nyumwari ya mbere irithu twahayagwa ngai kana rimwe na muamioni thagia ku Citizen TV. Oh, Citizen. Yeah, Citizen. Yeah, Citizen. Crazy Kenyans. Crazy Kenyans. Okay. Yeah. Okay. Nengorereria. Ndiraga ndithuye twari ambere. Ndiri twari andu ambere. Lakini nasio pranks nasio tuge kana Nairobi. Eh, Nairobi na nitwa prank kando. Eh? Na ru no amenya ru hindi andu matiwe. Ru reaction ya mudu amionaga real kabisa. Real time. Real time. Titathi kwisi ya gado thikwisi ya do. Thikwisi mudu ni ahegwo kanyamu kero react. Kaga kabitu ndo ona kamera. Ru hindi yo itu yu re yari ni real reactions. Kus tugeka pranks sigekinyaga siakinyereke episode ithatu. Of course twashutaga ka clip kamwe muthenya mu. Muthenya mugima. Ru kamera ni imwe. Kamera ni imwe. No edit. Ni Max. Max ni bio rato shooti. Ni bio edit. Ru actors ru turigana tu actors atatu ni Boaz na jamaa hiyo itago Lawrence yale cousin yao mare cousins cousin yao rimu ru tukagotha muthenya mugima arafu ru no menya rucine no menya no muhaka tuheyo nginya rift ru tukiuma kuria kayo Comaros tondu of course gafia tutire ki ru no muhaka ru tukuo tondu twina camera arafu ru ni camera iria nditu fio ni camera ni itangia ati uguo ate kuruta thi uguo na kamwere gakwa ndingia kuire man utu imagara urusine thai 11 tukathi tukakinyo cio mwene ngari wira arafu akahe Max ngari ru tukatinda tugishuti nayo muthenya mugima eh tugishuti tugikinya episode ithatu twakinya episode ithatu tugikorana na jamaa iho itagwo Kev niyo ware manager wa Churchill Kevin Mulei Kevin Mulei tugikorana nake akienda show agitwira gaka nigega muno lakini reke twabe tukagerie tuone kana noko nege kana no kone customer agitu connect na Mataskis ru sio na geru ku Mataskine lakini ru thina urie kire datwirire kana datwirite ati ni sirabiriria kuonithanio ki kuonithanio Mataskis ithu tukiona mani jameno ni atugutha tugithie tukwanja tondu ni mundu watukurire tugishuti Nairobi agitwira
Munani Frank na nida nyuma da isiku muna ha hatas kisa ha ha ah tuker eh watu wala kemira oke aya tukiohan ya ido tukiti taski taski tukiona ah kugo kev ni rato da akire tukinyita varaginya Westland hedo yari na ofisi ya Westland ginya ofisi yake eh kemura hei goro eh kemura hei goro yake tira sane kugeria ke of course age tutikira kanyamu kanini na matigirwo taki tutimenya gacia ri sigana tondu tutio nirio amenya riu riu hindi ori ne max riu niwe wari riu munene witu riu hindi ori niwe wari mudosi lakini tutiamenyire ni sigana no amuikirie ki of course ni twikirio kanyamu giri komi na of course tukirea wega muno hindi iyo ini haya mwarikia uhoro wa pranks haya tutiarekirie bado haya twenderea gucuti tukiona riu tv nga TV kanene muno ni National TV twa twara ku makeguza show itumirie tatu matiaturihiri ona ndururu ni TV nene muno na ndikonaga nga TV te kwenda kugweta tondu ni TV nene na ni jwe ni maranyo na thaici ni mekumenya matiaturihiri mirigana tatu mirie tatu ehe au kwaso tukiruta show ku afru ni gutu ikorana na jamaa yetagwo Muli muri ni veru watu connectire ru na KBC KBC ru ni kuru paswa ru ru pranks to seta wo paswa kuni kuru show ito yabiririe ru tukihura paswa ku of course igithie ki upgrade daga ikiuma ku igithie KTN ikiuma KTN igithie maisha magic ru arafu ru tugioka ru tukimihura pause lakini bado ikiendelea tugioka na idea igeta wo classmates ne producer vitu okire na idea yo producer anyino producer ito ne Muli leo ayo kana idea yo cost tugeka ma auditions alafu leo neguo leo akinjira we by the drone atiriri kaguhega character ke hogerie wone kana ni ukuho ni ukuhota ni ukuhota ukehega accent ya mugiku eh akinjira ndire ndawaragie ta mugiku leo no menya ndiamenyerete kwaria ndiamenyerete ku act na kwaria ndamenyerete ku act na actions more of actions akijira we uka dread ogerie kana no weke accent yake ku eh ngumira accent yake ku na dire deka accent yake ku ne guhota akijira za we uka ogerie of course githie gigeria na ngihituka kau ne horu kenya jui asiari ru eh haya riu ri classmate nini ku da kumenyeire no thutha ucio niko kungi ukoretwo uri thutha wa classmates of course ni pasua na of course ni dagwirire ma adverts maingi muno ndi pasua tondu hindi iyo twarutaga wira na Jalang'o Arena Media bado ni koragwo kuo ndatigite riri about pause hanini ndatigite Max na Jalang'o yes mena wa ofisi haria Kenya National Theatre au hadu Max hapa kaga beji ile yake kama matiganiri atia kirekea haga nikire ni atiriri twabiriri of course ithuothe twi hamwe na Jalang'o Max na Jalang'o na of course ni twari na andu angi of course tugikinya handu ndu Max akiona Max akigia diri giana ya naswa of course kwari na besa njega muno saidi iyo of course agetweherera rugu agetutiga office na Jalang'o na ithu tukinya handu tukiherera ki Jalang'o rugu mundu agithicuguri ciake alafu rugu niguo badae ngigua te Max bado ni asoka ki asoka kwa Jalang'o Arena Media lakini rugu dari darutaga wira under Arena Media ni ari kabuni yake eta wide concept ndio wide concept rugu marutaga wira ni kurutania wira marutanagia wira same office haya to dina mbere rugu ri ukiona ma advert maingi no rikane ga video gaku ka mbere kare wekire ga video gakwa ka mbere kare wekire na gagithie viral advert kana ka video kama kale yake ka video of course ni pasua nilikana kaka story ka mbere fio tondu no menya ndu matia tumenyerete hena ka story ke hode kaga street ine ru ndathiaga na ngima no na ru ngima ya ru getu ngima nene fio ru ndathiaga na ngima no na ngoku ici cithiruruka ga gicicini ga goya ngima gahutithia goya ngima gahu ana nidirikana ga hena mutumia wiho wanyonire oine na mathi agithia kira mathi kimwana gya kugwiciria mutwe haha gitire sawa
da kiona tauri gikiria ngima na gicicio kaune koga video gaka bere fio kare de bade ne ukuhurira of course ni ahurire thimu njoria niki we sawa niki kiuru drero ati o ati ke agimira sa iyo ni wira job duko job niko seria torasaria tajira tiri hino mokoro pasuare tana shoka video ira wikite ri okay ni wathire ugika video ni mwahurirwo ni mwahurirwo ri andu aria mwagire go prank no share some experiences nene go ririkana hede ho of course ge prank mode did da horwo ki bari he good ya ha e bakano he na go prank mode to prank aga go ririkana story yari no na riu mupakite gari pakete gari hau we riu ni hari na mundu thiniye thini wa gari riu etaga mundu guoko gwake nga gutiari kwega etwaga guoko ti kwega ageta mundu oke amuteithie kuhingura bonnet niguo thondeke be betri riu eta mundu ahingura bonnet ye hari mbere ake hithako akora akora riu nani ngoka twina gakuruke o niki ureka na gari to ke ndi nani na musene muingi ndimukuhiririe o kumbe ni roka yokirio guo nge ukiura agiura naso kire komenya ne go prank wa prank eh of course ni amenyire badai go prank wa prank to after go thani go camera onirio lakini of course ne ni agothete already ene no ndo aguthirwo uru ko gothone na aguthirwo nukore ho wega ni maxi of course kure ho ne twari ha wega haya riu ri ni ka experience kangi kare kungiririkana ni andu ari ku ma registaga kana andu ari ku maregaga go prank wo muno na andu ari ku metikagira na ihenya no Nairobi Nairobi kwina andu kwina type igire kwina aria mbaigaga ati I know my rights asio ni urufio wati urakora na mundu ugwaga kwira I know my rights usio mundu oya ati ndwagirirwo kumushuti atoe riu matu thumburaga muno na ingi ni iritu Mhm. Ake duya atumia tiretu atumia. Atumia ni mare na githina. Mare na githina muno. Lakini iretu ni mae enjoy aga muno tukima prank. Ya thuri. Athuri maona mati ari na thina, lakini ru athuri nge mati anyita nagia. Agwo niki ginyo kamonia camera area. Do ni do iyo. Daranyita. Daranyita nia. Tuigira gwetu video. Yes. Wauga ni wikite to adverts to igimuno. No rikana your first advert. My first advert dekire na jalango ta extra to vudida gya do how to vote AIBC yo yes yo na karebo ka une karebo he karebo ke hoto inete he na karebo ke hoto inete ga kinyita muno ru to vudida gya do how to vote independent electoral boundary commission yes, IEBC yes to vudida gya do how to vote to ga thijera to ga vudida do how to vote lakini ru ndari tu ta extra ru ada maikara tu hauru ni dare wakiara uga kwira aya ukaha kira kiara uguo tu kuniko ga card batuka kwa kabere na gatha kiro citizen ndio dare waigure wega muno dake to citizen tuzero dake no urikana nigetha tuthi ta uri ni ngonete ndoni weka ya mutua ndoni weka ya mugate ni weta go selector agisoka gena weka ya gakari gaka ka vetri betri yes negotiro horo wa betri badai ni video iriku wekire ngiririkana ya kirinde kire Nairobi Water and Sewerage Company iyo nao bado dare extra lakini dekire na OJ na Tanya lakini bado dare extra lakini dioneka ni TV ne goko tu ne okokone kaka tu ohani ni tu igwa thio kenado ikure guoko goko ah usione ni of course no menda horete bisa nao ah ru camera no la biseria ndakuragi you know advert ehe haya ugithina mbere yes nayo ya nire kwa record de bene selecta kana ni chloride exide nire kwa hari ya mbere bebe kwale na chloride aganiyo yari ya mbere chloride niyo yari ya mbere Rara dinio lagu irire ya mbere na by the way rocio tini dare rute da connected te jamaa iho riu no na riu ngai uri arutanagia wira maundu iho taramenyania riu ni jamaa iho wari rute arute ucio wira hidio ya shuti akihurirwo thimu ari muteja akihurirwo thimu e muteja ni ngihurirwo uria weko deria kurute ka wira ke ha of course ngika ndiwe ciari advert ithatu na ma billboard wari wira munene muno Nukure ho wega. Of course ni ngure ho wega. Wega muno.
Tatuire horo wa ya gutwarire nginya ku iyo ya chloride exit. Hedo ne goririkana ndavangite niguo ndavangaga mivago ya gutwara kiria. Ta gwathe ruracio. Niguo ndavangaga guthi ruracio. Wahikanirie ku? Tahikanirie Siaya. Ohikanirie Siaya. Koraihu mono. Ehe. Koraihu ne koraihu. Mundu mwacemania ku oguku komaro. Aha, mundu twacemania industry no itu. Ah. No, nake ni akta. Oh. Twacemanirie tu ucio acting ndu kuni ko twacemanirie. Kiambiriire guthumburana ki na tukiingirana. Kidogo kidogo ni ucio ngitwara ruracio. Riu niguo uratwara ruracio. Mm. Kuria Siaya. Siaya. Uhindu riu niguo ndavangaga riu uria ngutwara ruracio. Ki afu ndu ni ki mivango ino riri uravanga niguo takoragwo na kanyamu. Givaga, this you did a canyamuero. Ehaku walking in a drink. Kedo. Kedo. Eo, Crona didn't know where you are. Dia who did you on a canyamu? See you there. Getora Sia. Eh. Mamua, and you did. Niago do me dinner, Madina, my gimono. Yes. Nere Karagi, Kunaga, you know, I believe you could get a TV. On a date kagia. Eh? Gina, this is date kagia. Eh? Ah, date kagia. Eso. Oh, there, had the motto date kagia. No, ni uriga kubi ukoragwo nako. Yes. Kau geta waka signature. Mundu akikurira acemanie nawe. Aha. Nido ire tofauti no waka meet up na idea ya concept kwa kofia. Ya kofia hena hindi hondekirite. Riu twambiriri riu selector riu. Riu hindi no riu ni twambiriri riu selector. Nigo turoro wa selector. Yes. Riu ga kofia kau we. Hena ga kofia ke honda atumagira before. Of course ko act. Lakini ndu ndari na tukufia twiri ndu gaka andu magiratha ici ndu tugithi go shoot cliff ake jita kandu ake jira cliff ni o jama ino jama ya materu o makora wona jimule mse eh ake jita kandu ake jira uja ni kuambie una kufia gaka ka white tikana na gaka tumira gaka alafu ugatumagira each and every video taka signature ni kega muno ru cliff ru niwe wandehire uhoro ucio waga kufia kau hena kufia ka hio ndatumagira alafu ndia tumagira ngufia bado before Na tumagira tu njwire shagi. Rau hau ni horoga kufia kaime ile rau. Selector. Yes. Na kuno wagweta. Selector nayo nayo ni funny bado. Aya muli niwe wa producer ga selector. Of course ru mena jemu. Ru jemu eti tu eke advert ya TV. Ya selector. Of course age ka advert ekire advert ithatu. Ru ya gatatu ru nini de ya gatatu ru tware nake. Of course dia remain. Dari tuta akta tu hautu of course ru yaga tatru tukime hora nayo to mi horire wega fio ru iyo yaga tatru ndio client yake nire nayo akuga ru andu aya ndire nda marutage wira hamu ugo ni gudoni re selector dilio ni okire wega selector of course mugate thiki guo ore hagiru orosini mugate bai dire ke gwire he hindi bai dire to heyanaga mugate mwaka mwaka mugima besa niku kai omuthenya ru twathiaga handu tare tugathitaga town Tuno kegura mugate to hakuhe mugate mwako mugima omuthenya we na ni maurutire handu he of course ne ma ti adoru ni adoga mono adu selector maturutite harai hu adu asio marora thimo horo wigi murutithaniria waku wa wira na jemu ule mse na ke mwasamani selector kana mwasamani ti bereo usio nake twasamani ni selector Hatiri handu hage ndi ndacemani na jemu hau niho twacemanirie nake wira wanyu kurutithania ni ukoretwo hana atia wega mono tondu bado akoretwo bado akinie encourage tondu no menya riu riria twacemanirie nake dia de social media of course ni ndari ndahigurite ma channel ki lakini ndire active da concentrate more na TV ukira social media TV riu thaici nguthiite anga miaka hakuhi miaka 10 TV ne social media nayo ndaingiririe ga 2 years ago ru jemu ni wani en kare jiri yake jira tvs ni jaga lakini bado no na cd ni ya social media bado gwe sava muno ru akini en kare jake jari yake jira mani character no yaku no mhaka umi yakire wega fio of course ginga nani gabere ku ngangana tondu ru thais no jitirwo wira ta kinyanjwi ati ti ati no jitirwo ni jitagirwo of course na gasi kira channel ni yakwa Dhuru tu jemu. Jemu ni adithetie muno social media. Ko jukuma wega fio. Kajira ka video, uta video ke. Tondu he hindi ndamwiraga ni ndirenda gwika ma collab na andu agia kajira we build your brand bana. Tikana abyo tikare na andu we. Build brand kwanza. Niguo riu ikinye handu acio riu niyo mari gucaragia. Ameni encourage sana jemu.
Bas, leure. Mutumia wako wa ni actor. Yes. Actor erede. Makoro mahana atia nyoba. First of all, kwaja hena handu ya kinyire. No menya industry ndo ituri mwenere mathina muno. Actors akinya ni ma, hena handu hakinya ha hatire. Kinya handu ru ni twahikania twi nyoba. Uyu ni actor, ni de actor. Tura mushara uraimaki. Handu hamwe. Na rimwe ni uracererwo nginya mweri mieri eri rua kora mani tutidaga ke tukihura na nyoba tondu ni turenda rent ni turenda irio na turaruta wira ke kundu kumwe ru tuikara handu tukiguana atiriri tondu we yes of course we act ai na hena maundu mangi wendaga kuruta ai we ndugike atiriri thie saidie no ege na ni ndugike ku saidie no ege of course dai mire fully tondu thiku si bado no script writer bado no aruta no bado no adeka scripts oh wira wake no akwadeka scripts na ne muru muno mukari script tare mukari yoru muno ndu mukura to muntu thane tiwe rogu na ni hota ku understand na yes we ikare mwe noyo na ni jikare mwe noyo yes of course riria da ku acti digimugiria ndu mukura okay wira. Okay arute wira afuru na soke wira wake ini riuri hede kuratuika urafangaga mufira yes tournament kenya super cup yes adogi muno magetigira akiugati ni kuruga moraruga matatheria hau niki kiratumaga wende weka super cup aya nona muteyo yito mwimuto ekedomirega vete gavete kwina mavijana maingi muno matumagira ma drugs ki isi gasohi no menya kiabu na johi anga sitiga kiabu na johi sitwarana go ru ando ni mendete gasohi muno ru ndendaga ri guvanga ki event at least gya kurehe anake hamwe na tumagirie horo yo wakiria tiga kunywa muno tiga tutige laziness tondu ando ingi anake ingi matindaga base ndio ni kimaria ga base matindaga mega ke turi muri yani matindaga makiria muri mukiria muri ru ndendaga ri kurehe at least my youth hamwe na niguo ndacaretie a Jeff gisaria jalango dasaretia sane igimuno at least adu moke at least mamaririe mone at least life is possible na tomuhaka ati utidagi ukilewa si lazima ukuu na kunywa sijui nini whatever hapana unaweza fanya kitu kingine no uamue weke udoge na maisha yako toga sohi tu tondu ndurakora anake ngi haki abu akora ingi matirira tumia ingi matirenda kuhikania ingi maikara alafu rithi na ngine ingi maikara makwao uwa kora du heno ria matoi maisa uria makorago ru mundu ndu no gasohi afikito kidogo tukamuthika uwo nduri ndwai na mito ona kidogo ya kuruga giturwa politics reke njuge ni njuri tine ndu ngimuno kana ndirenda kuruga ma aga ndiresi ndi hau ugo gatagati ni ndirenda kuruga ma kando da kuruga nduga me kana ndikaruga me MCA MCA of course okay lakini tia tene ndiraruga ma lakini ndi hau gatagati we 50-50 nduga me kana ndikaruga me todo politics ne jaga na nejuru is a dirty game lakini ndi hau tu ndi hau kamuthako ine kau andu are marakwirorera ri ni beu njithi yes makenagi ni ura wekaga he handu dimenyaga he handu How do we your facial expression? Yes. Kana hihi uthiu waku how do we kaga ithiu ka ni kugega ka ni kumaka how do we kaga mundu rakwirorera ri mundu mwithiri yes no wede ku act no more encourage of course actor of course no the more encourage wega fio no menya thikusi usani no menya hena hede usani adu matona ga tare akora we serious dikora go ki no go the time amenya hena hede ginya adu atumia matuhuragira magatwira mwana wakwa ni ararekire sukuru we no mumuoe anyitirire hau hanini arafu ona sukuru ake athia atingire sukuru riu no na monaga ni ta handu haku waste time lakini thaisi ni handu turathondeka bia ni career taru tani hatire wira ongi ndutaga mainly ni acting na ni ode hagira kanyamu of course riria wabaga kuingira acting ingira na mutwe wothe no no ria we thaisi ni wira waku uria ukiraga rucine guthi radio uria ongi sinju ukiraga rucine sinju guthi kumanage ku ona acting ni wira we riria waingira acting ingira wita wira tia te wigire acting kupoteza time kana ku waste time killing time killing time atire vata igira acting kwina bia na of course ni uria we vagite no mwaka we vage wega ki tondu jugaga thiku ci no menya adu bewe no eto the j ati no je
Beo jethe no yathi ko ici kana our generation tukinyite handu tugakorwo twi andu very lazy arafu tukinyite handu turatida tukienikare jia na sijui fake it till you make it ibu gakora ru uraikara maisa matari maku go fake kida kedo ne go fake nigu urakora de mwemani urakora mundu niahigirwo nyumba nirandi rodi kidogo kidogo aratwira tumusagire kidogo kidogo mundu anga mutumia anga areda pesa cia gutwara matani tiru nona tumaundu tatu tumaundu tunini tunini na no wivage na ni tondu tu agu fake it till you make it jiraga andu hakava you faith it hena kidogo tago faith it kava you faith it till you make it gukorowe na mwihoko no mwako korowe na mwihoko actors I gire mutwikaga ati ndungihota gukorowe actor na we muhonoku tondu ri thikundu ri thikundu kwe naikendo ri thikundu kwe na hiki kwe magario maingi muno we ukoretwa kuruta wiro cio we muhonoku yes da honokire de classics aya de of course gikinya handu yokugwa of course gikwa wawire weki high school gikwa de high school de form 1 aya nyigi bado de form 1 ngihonoka aya gikwa de form 2 aya da honoketa maita malna reu classic form 1 yes form 2 aya rafu dare kia form 4 to dare kia form 4 by the way niguriganirwo gukwira dare kia form 4 tondu atuma isake ki giambiriri gucaria mbeca na njira itari njega iriku sande tondu ndu kamutaka ugaitu ru sande no menya sande rwe hana ikoragwo sande tondu sande mundu wothe athiaga kanitha ru ithu na majama meho muta tugataima ni mwathi kanitha okay ru hena tutuka twiho twataimaga handu ru tondu hena kairia keho tutuka twatiganite hanini gatuka kamugakora haha kangi uguo ru tugavangana ru gatuka tukigirira hari iguru mabati iguru tukahitukana mbeca ucio ai ciothe arabu rä u nomenya rä u hä ndä ä yo mekeraga mbeca gacuku hena gacuku keho karä ka brubandi rä u mwaingä rarä nwaiyaga nä we ofcourse twarä majama matatå no we nä waiyaga kana wä raku warä wa kå ingä ra igå rå ofcourse niä nä kå ingä ra rä u nomenya rä u nini må nini rä u hena å rä a å rarora harä a bara må ndå ndagatuone abu hena ä no ä ngä njama ä haha kwä na andå kä rä a å ranengereria kä mbeca icio å ranengereria gamoiaga mbeca nyingä ta cigana å guo ciarä nyingä rä u nomenya nä maciringi na manoti mwoyete nä mbeca irä kå nyingä må no må rä mwaia mbeca nyingä rä a twaiä te nä ngä rä nja må gä ka atä a nacio ofcourse nä gå wäste hatirä kä ndå kä ngä tå reka nacio ofcourse nä gå thiä gå tinda tå gä cera nacio gå tinda tå kä hå ra maraundi tondå nä twendete kå hå ra maraundi må no icili nä å rathiä gwä ka atä a icili ofcourse gå thiä tå gå tembea twakå na tå kumbwa tå nandå kuchapa tu raundi no kurura tutigakorwo tu mutara afu ndo amenya rero na makeki na makoo ni iti mama si rero tondo ginya hene mwe twa hituka ginya na magumu oko moya ni ni ko matuka ine ugakora magumu ukahituka ginya namo rio ugicoka ukihonoka rio after rio ha rio no horu ndahonokire wega fio after rio uhoro ucio waki kuya ki nduka ki ngiona maisha maya timega afu ndo amenya ndikana bado mosi tikwe tikwega ngiona må tä guire må nyitä two na hä ndä ä mwe ona hä ndä ä mwe tå tianyitirwo ona gå suspectwo niä ndanyitirwo nä ndä ndarara thä iniä lakini ndararä re thä ini tondå wa nona gå cera na anake matarä ega vara å tukå tå racera tå rahå ra turaundi å tukå arabu rä u hä ndä ä yo ndanyitirwo anga nä rä rä harä a twaceraga haiä two the day before ti nyuma iä te aha tithue tithue okay. Nyå mba tå tiakinyä te rebo ä yo Like tori horo wa content. Yes. Content kuratuika ati content is key. Kana content nikio kindu kiria gikoro gigiteithia mbeu njithi aingi muno aria mari thini wa arts. Yes. Ni direction ni riku tungioya. Vernacular ekuo kana noise cia githweri na githungu. Ah, that is kwaja ta gikuiwanga twina bahati muno tondu andu itu ni mendete gutu support muno. By the way mu gikuyu jugaga rimwe kava sukumane no na tondu tani ni kinyanju. Na ukoraga mafansi akwa ingi ni agikuyu riu ukoraga riu ni turaheana support muno to githweri kana githungu lakini gikuyu ona thais ni githiete muno tondu thais taingira ta YouTube urere ta riu asania itu ta ciro wa GP ki ugakora marero rero ni milioni ndio cigana na nano mari na ki mari na gikuyu riu content thais no wege content yoyothe
yo then era in a cell poor sana. Eh. Hey. Thirikari. Yes. Na anyititemi all the thing in the wine industry. Okay. Ya film. Na hihi mugweto waku ni uriko. Thirikari. Thirikari ya ngandere yanyita ndire take serious unaona uri akukwiraga ta aciari uri matire ma aingi muno mationaga acting is serious ona ga thirikari bado mahana uguo matire moira art serious matire moira art serious niguo ona kaundu kihomatu kire ni anga ni ndio kana ni mwako kana ni last year matuhire bia cia wasani magitugayania ngiri 10 How did you carry a cacao look and a mono? Carry a knee joy. Where are we? Come in the daddy. The daddy. The little through Jamai Hita Waudo. Waudo and the boy. Waudo no more. Eh, also no one connected at least to get a issue coming. Now, but on the other Gimono matters stacking it. Kauniko Kaudo carry a cannon and mono did not have the carry a cacao. The carry cogonato together. No rowing policies. Na matiri mahota gukorwo makirumirira matiri tondu thaisi nona thaisi ngatungire karevo ke hoka iguru muno thaisi ati okorwo thirikari ni machunyitireire oguo of course ni kore sjui ministry ile yagirirwo kundire na ithwe lakini due kedikari euro tondu no majite wira ndigathukie mutu ndigathukie mutu no wigwe uru mwana waku angikura nenda gutuika actor andigigwa uru njugaga for her tondu ni kairitu for her an advantage tondu ni ningereere nimenyete that is kiria ki industry nimenyete at least what to do to be successful in this industry no na riu taithu ndu twingiririe uguo hatire mundu wa gutwariria hatire ki andu aria twesiragia no matwariria cio kurwa itu kana cio nene itu acio ndu ni ona magereere mathina fio no na taki na muzeu juang muzeu juang no na mathina maria magereere riu acio ndu ni otwerora acio ni otuonaga no matuteithia lakini riu ugakora okoro ndu na mundu wa gutithia niwe mwe niwe mwene witeithia eh lakini ndi na thina ngingira tondu ndi ho ni ngumutheithiriria yes tv content no ramika eh no direka classmates ekuo ni asokire last year eh ni ramutwara wega because yoka saturday 7:30 every saturday 7:30 eh ni mwere hanaga mono iguru na kamujaruo karera bojaruo atito yes na mundu raweta go waria Era kwa fara. Ugo ni gucoka kana acokire. Ekuo thiku ici ni ikoragwo ekuo. Ini plans ya gucoka TV ni na TV ina future ya content. Tha ici TV alafu nomenya riu TV citu ciakinyire handu cikiambiriria mwete iyo. Matirenda kuoya content kana okorwo ni marenda content mbeca mararĩha ni mbeca citingĩmũteithia producer kana citeithia actors. Riu tha ici future itu iha social media. Todo na isi social media no na program isi ureko tware TV ni this no we can program isi tware social media na social media of course thikwisi ni rihaga YouTube thikwisi ni rihaga ru weru gukira gutindio gi sukumana sivi na TV sijui ki this kidu igira ndu this ni future itu kana future ya wasani e ha social media na nona no mararuta ma applications maingi TikTok ndiraimire tu juzi TikTok na YouTube ni marabiria kanyamo ga short yes na ndu mekuhe ma million maingi ma pesha Rakwe rorera musiari wena mwana withegeria kwact we ngimwira atia musiari ni ngimwira ndukagiri mwana ati sijui ati umwire asa sijui ki we dio thomere u doctor dio thomere sijui engineering asa we reke mwana waku eke kiria renda tondu no menya thiku ici kindu ciana nyingi cireka ni urathoma kiu kia musiari ukamunegera certificate yake alafu we ugeka atia ukaumira ukanyita kiria wendaga gwika uguo muci aciari manyitirire ciana ciao yes na mama hore support wega fio we nini ugucokereria kana warekirie we ni of course ni jokagereria rimwe uguo ngaingira ngaima ninyirite rwimbo rwa gikuyu by the way rutago signature taina kedrikane rwimbo rwa kula rwa ari fenita na beki Houston yes Ne na hora signe chandiga gutiga onare uguo ndirenda kuina muno gathauti tikega kuina thaici ndo sokia gatha muno kenyash mundu wa matu
Yes, yes, yes. Na wagecoka kuria kwanyu gwitagwo Gavete. Gavete. Na kuria Islando. Yes. Ugeithanie. Max hari kumuno mugeithie. Kumugeithia muno. Towazo mugeithie muno. Othe othe. Na riu ri thengia gukoro ni uraruta mawira macio ma social media ni mawira mariko mangiwikaga. Oh, good, good, good. Ni aya uria ndingirire at least acting. Ndamikire sure ni ndingira about production. Thaisi new direct. Ni bado de producer editing ya video ndimekaga wega fio na bado ni jego shoot very good ndu gwa theru ko ne nyitirire wega na ngo ni renda gucoka college renda guthiga mass communication. Yes, yes, we wish you the very best. Thank you. Tukoka ni guthie na ugithomere maundu macio mothe tukisamania na guko badai etagwo Wamatu kana Alex Wamatu ritwa riya gatagati darare daritagwo Njuguna no ni ritwa riake no athie kure mitambo ini okinyaniria Facebook page yaku niki Facebook page yako itako Kenyash. Mm-hmm. YouTube. YouTube ni Kenyash TV. Uh-huh. Instagram ni Kenya_sh. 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 Lalo Twitter bado no yo Kenyash_. TikTok ni itare diraigira. Ni ukuigira. Mudo igira okahoro okahora. Kugeria ni kugeria. Thank you very much. Tumana mudo itago Kenyash muthaki wa mithako ya Grekano, ni producer, ni director. Ni actor ni muhuri wa biashara ni muini wa nyimbo cia kigoco ariwo ni ranyitira mbeu njithi name it ni mwanake ucio munini mwanake ukiri mwithi urathi na mbere na kunyitira mbeu njithi aciari na ciana ikaito nyitira ndo ramena taranda tondu he mundu waheirwo ithano ngakiheo igire uria waheirwo imwe akiuga ati ni njuwe we ugethaga kuria utahandite njuwe we mundu mwe agithia kimithika hedira mwene okire mwene taranda amwithira tiriri nare korwo woire tarandeyo ukimikia fegi ikigia na mbeca cia njoherera kana interest ndikai turutithie talents citowira na ngai ni guturathima tondu kigukiugaga atiriri aria mena nini ni magatunywo inengerwo aria mari na nyingi aria mathomete mathukuru kwiragwo high kana higher risks high returns lower risk lower returns yai na muthenya mwega itago Jeff Kuria tena bre na go click like na go tika comment ogeda to host mode no twadikire how email era hitu ka u itago Jeff Kuria yai na muthenya mwega asante ushaja muraguo kanitha mwethaga thage Jesu witu akirie gucoka akiyo comment etoro ni arahure meshiria make ugathoma ihoire ngai aheanete ni ciagwaka inspiration tani uyo uramuka hati andu ni thomeire no ndu ndanjirire na ngai yake kiurathima mathekania ungithiururuka mungumo thiri no wikinyire mwe no kamenya maundu maingi wabirukinyirie mundu uri unge wega wa ngai no ngenda kumenya ni wega uri ngai endaga ni uri urakania mundu ucio unge Jeff Kuria TV be a champion.